ikotho kikarire ariangi kana the ariangi mathuraga mutongoria wa kumonia gacira no ndu wa keri mathuraga mundu umwe muguga matenda kwenderio ngiti kiumba wakorwo ni murango uretie giti murango ke etie giti athurwa mathe riu mundu gutinda acio na makuru makiugaga ngajagiru ni kureta na mutumia aria marera atumia muge ati jagiru kureta mutumia ri onake kuri ari ri athire agitarwo nake akirwo ndagoke na muthuri we ni akuthokia kura riu we umenya atiriri kigwa ngukwite ngithomithie mbatoria kwithambira ni undu wa riri we mwenyewe una problem nani urenda guka kunyingiria problem nuoni thina uria wari miru kungenda kuga atiriri ni irumite thumakagia muthu eri guga atiriri ukumbwa ni nja utongoria ri ni ta mutungi wa takataka uregagio takataka cio ciothe tariu ndembize githinji na regulations ya kabwa tondo ni irire ko ni undu wa kabwa ndande na mbiro yakwa na ngotiga regulations cia thio wega ni ne ndetagira ngatetera mucere ni wiguigwa ngitetera mucere ngathinginya igoti ni na mbeca ciakwa no kuri andu mendaga makora gukuothe tawa cia mwesikiri tawa cia nduthi ni ndeguku magiciria kiu nikio gikwendekia muno no wirora mundu arutite ri tariu ni ndabetukire biro wira wa mbere wa mbunge kithinji ni kubetukia watho seneta kana mbunge kana seneta kana mbunge ona mundu athurirwo ona MCA uthuru na ndwabetukirie mbunge ndwabetukirie watho mbunge wambire gufiru mandate ya mbere igigwo njugite undu ngire mune kurithia nguku kwa bata kurithia ng'ombe kuri andu amwe riria mathamitie mbunge ni makiria mieu kana makinywa mai ona kwari ndari aria no ni momendaga kwira andu aria angi uria matagiriro mundu tani ndi mbunge seneta wa mbere mbunge wa mbere Kenya kubetukia watho ukathio gwa ni president ni kindu gia ukorwo mundu agitire na kuona tondu ucio ni wira waku makiambia nya muico ni ngoretwo ndi ku ni undu wa mogaruruku ni undu wa arimi tondu ni ngorago murimi na reke ngwire Kamau andu makithurana andu makithurana no nyende kuura andu aria mothe mathuranaga kirima kiothe ona to Kirinyaga Kamau ungikenda maundu maku mathondekwo ikorwo murwaru na ni urenda uthondekwo uthia ku ndagitari ungienda mwana waku athomithio uthiaga ku mwarimu nona ungienda kuboya kabyuka na isembere uthiaga ku murimi ndungicoka uthie ku ndagitari ati umwire thibitari mwira ko isembe gute isembe riuma thibitari ungikenda kuthura mutongoria mwega murimi thura mundu urimaga mundu we mathina maku thina uria tunaguo ri ni kuthingaga marima mambe ana migate tugietagirira mbei ikwire ithima ko mundu ungi ugoka gwitigitito ni anda kuboria mabea anabea mangi jigo migaga turamba badi tuonaga twa mbeca muthenya wa kinyari makereberia natuo koko genda kuga atiriri Kamau ibinda ria kinyara ga siasa ri bitire Kamau nginya ngakena githinji sore no wega githinji ni undu riu no utite ona Kamau ni ngucenjia riu hatire thina kubata andu makithurana ri urore mundu kana wa guteithia kana ndangiguteithia tinde twangoka na mutumia angoka na ciana angandui tondu wigiririki wa mutongoria woneka kuma bare ambiriirie uruterine wake wa wira tondu Kamau tokire ndira urabana tati ucenjie ugithinji tokire urabana tokire urakibana no ni uri urateithia andu mabote kwiyethera umabendo wano treke diuri atiriri ni ndu wa maundu magitiganite munene waku ri na ici ni njuko ici citawo njuko tondu kiuria kia hutia tondu wahutia Malala ri na Gachagua me hamwe muno ni reke ngwire oboro wama ni Malala tutiguanaga nake ngwario boro wama na ndaiguana na Gaceri na kindu 80% andu aria me DCP matiguanaga nake tondu ni mundu umwe na ungwaria ndi tondu guti undu ni mundu umwe ni mundu ungendia nginyanyi na mbia tondu ngijira kiama-ini wira waku ni kuthii urathii ukirogotaga mbia ugithukagiria kiama ritwa ucio ni guo boro wama twario boro wama na bau ni boto kinyite na ni njirite munene ngamwira munene mundu ni ari tuthukiria undu wa keri tari umauti Kenya ri ni arigiji kuria urona Western kuria agerio ni gututeithia ri atigira andu meta warage ku ona ndathiaga kwaria ku kana gututeithia undu no mwa kundu ku guku no gukaga maundu mingi ndi uria githinju jitikiri ndi gakoronge mari aba no boro wa mari ndiwe kuria makinyanitie na munene no reke ngwire boro wa ma ni nake nitamkire na maguta tondu wira wake ni kungania mbia reke ngwira tuthina ambiria riu koguo allegations koguo allegations ya ati contestants ni maretio mbia kiama-ini ni ciama ngwire atiriri ndo ni reke dispose ninjaga ni kwaria no ninjaga ni spokesperson wa kiama ri no ndiraria bakwa
ndina wira andu makoretwo magicomplain uria ekite ri aretha andu aya nuona andu aya urona me thirikari-ini ametagwo tukunia arathia akoya mbia kumo akimeraga ni ari mabetigiti arabotiro ri oronire methu athuro gutuika SG to riu ni aronekire spokesman to SG na aturite tuite SG akakorwo wira wake uria atuire ri na to mbia araria nginyi indo ingi itiganite atagirwo ni gukorwo akibutia nona koguo mundu egukinya bau ukona kithinji kuna kathina no ndu wakeri ndungijira tweka lisa ugakoraga nginya kuna ucio ni mundu umwe murubio ucio ni mundu umwe uguthukiria kiama ni mundu agite nginya nda ona ngikanio maundu ndageke koguo undu ria marenda kumenya ri itua riri ria kuelevate methuri ria gupanish Malala asa Marara ri ni kuetuaga nuonaga ni tariri ni tanya ugwetua ni simba nona ingicoke thie igikiriro iria mbakuri-ini ri te kuga ati ni kuonerwo eronerwo Marara ni deputy patirinda uria ari SG etago Hezron Ombaga ni ku ataragia muno ni mundu akoragwo muboreri na kiama ni kirenda vibrancy riu ni kikorwo ni atirire gwikirwo John Metho Nyandaro tondu John Metho ri na ni tumwitikirite ri aragio ni of the party gutigo korwo kuna rakuna nuona na we nduramenyaga SG no by the Ombaga ni arekete ogua koya nafasi iyo akamibuthira uria arendaga na koguo nikio ndirakinya nduga na twambaniririe Obingo era kwa na impeachment no ari chairman rira kwa na problem na MCA athira agitwarira mbia bara na nguni yake ya gucota uti maundu ma MCA koguo mundu mwendi njeru mundu corrupt gutikundu tungitwarana nake githinji na no agatwaragia oboro ma tondu ithu tigitigagira no igitu kingi kiuga tondu juga tondu ngino nginya iri kuwa bandu bakwira kioroka bakwire nyama-ini koguo ni raria uguo uria njui tani munene wakwa ni oi uguo ndakwira na ni arenda wega muno kiama giki gigatukinya kuria gigatukinya na maundu bangi nditangeria kiama giki discipline gikara uguo muno tigikoro muno koguo isn't it teething problems they are teething problem tori andu mokari thina ni tariri tariu ungibikia mutumi ngatito ni arume kindu ana kana atano ri oka kwira wiziragia no mwega Marara akoretwo ciama kindu 15 ona ari SG UDA riu ni SG guku kubindi ari kiria getagwo ANC koguo na agiuka ri ndungimenya maundu mingi make umumenyagira thiini ndio menyaga mundu muikaikaranangania no nakageria na koguo ngimwira maundu aria akoretwo ugika ri ndukende guikara torenda gutuburithania na tuikarite kundu gutu na thayo koguo no ngwire atiriri na ndaria bana ta Murango senator bau bena kathina. Thank you kuna parting shot ndo matha maitu ni mathira parting shot njaririe andu nyambe njokeria andu makirinyaga ngatho tondu ni mathurire na ndimere mbere kurona mwirigiriro ngikacia santa meraga mwirigiriro wa ngite uthiraga riko ria bingu na ringo tere binge na korona ore bingo no Murango na Murango tegutigira kubinga riko mata benefitite na njuge mbere kuna mwiboko matiga kuwe ngoro wako ni siasa tutam na bingo eno mundu asemanitie na kururia Faruk na mundu gwetwo Sudi ati ungimwona kuuri kou ati niketha makonivert kithenji ukore mundu kwa ngoma akwire kuthite kubunjiria ngoma bonoke kuno kuboteka kweli Mau ni bandu bonda twike mathabu. Mau ni makuna tuthike kwararia tondu o mundu othe kena woni wake na ndero ngogeire ndore megukwiroragira na makijira ni wagicira wega. Thengi muno ndu wagutikira guka. Na ni twakena tondu ni wa he maundu wa theria tutaroi ni twamenya. Ni ndaria ndi wa mbere. Riu wona ndetwo kuria ri. Na nego kithi gucokia kiurio kimenye ni undu wa nindekiaririo ugu ndakiaria na ndina kuna kura ko democracy mundu erathi no igagua ona munene witugaga he is a truthful man exactly koguo ni ithu na ndiakiario na ni hata mimi nimeongea nitoke sawa asante tumana senator wako ndugitagwo Kirinyaga etagwo James Kamau wa Murango na gwe kana wathoma maundu maingi muno megie horo wa mwerekera guku bururi na ni wega muno gathikagiriria atongoria na ugathikiriria no kerore ura kurathi na mbere tondu ndira kuria mahinda maingi muno ndira gukwendera muthenya mwega nigetha gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe Kamau ngegethia rukahana umemerekia murehire mena mundu gwitwo Gakuo ni wa Charles Gakuo ni wa kundu gwitagwo Air Travel and Related Studies rugama uguo Murango nigetha ndikie coka tukiumanie na ni wageithio ni mundu gwitwo Dr. Githae anjira ngeithiria mundu gwitwo Murango na murata asante goodbye. Goko kwena irio ciothe otiga keki
na nĩngũmenyaga tondũ mũrata wakwa ndangĩhota kũmĩruga na ũmenye igongona rĩtarĩ na keki rĩtikinyanagĩra. Hakoragwo na maũndũ merĩ marĩa mathumbũraga mũndũ na njĩra nene ũguo. Wa mbere nĩ wendo kana rũthũũro. Rĩu ithuĩ tũngĩhota atĩ kũmenya kana niti amwe rathumbũrwo nĩ wendo kana rũthũũro? Handũ hakinyaga atumia ukauga atiriri na riu ona uria kuhana kutarie nie nithie na no ngakorwo kuo rucio na ni nguthie ho ndagerie. Role ito ya fegi ti ati turenda tu ukorwo na survival mode. Tukoragwo na mentorship programs yafanikisha that biashara ino uraruta hari arimu mokaga gugutrain ku ensure that you grow. Magirie ya guthaitha he kahinda na ngoro ngiga maundu mothe utheri-ini. Magirie please nduirengeretie muno uria kuhithirira undu uyu no muthia riu field nie ndikorete ndihere hanjagiriire mundu uria wakite ndoro na agathukia ritwa ria family ya Rajiwat ti mundu ungi no ni Rani. Wagwan riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo niki gĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro camania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara ngetwo Jonatu Gĩkonyore kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tuga post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Ekagufundithia kaũndũ kamwe ga gũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tugakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakorwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa session ya Inoro TV. Canjamuke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Aingĩaga gũkũ goca nĩkĩ kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩmbe cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwo iria iramererio mata.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Naguo wa gatano ni ututaithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika. Mbeũ njĩthĩ makeiturura ndereti-inĩ njunge wega itarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Good. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra na Inoro rũcinĩ Njoroge wa Gĩthĩnji makwa marĩkia gũcira na Senator Kamau wa Mũrango wa kuma Kĩrĩnyaga. Rĩu reke tũingĩre ũndũ-inĩ ũngĩ o wa gũgũteithia o wa kĩguni harĩwe na mũno mwana ũyũ witũ tũmwethere kũndũ angĩthomera andĩke wĩra kana andĩkwa wĩra kũndũ agũthoma atarĩ na gũthĩnĩka atarĩ na gũtangĩka na mũciari ndũkorwo ũgĩthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa mwana waku thukuru amu ũkorwo ũmũtũmĩte kũrĩa kwagĩrĩire na gũkorwo arĩ moko-inĩ mega. Njĩtĩkĩria njoke Karen o kũrĩa ndĩrarĩ na Karen rita rĩrĩ ndathiĩ thukuru wa Air Travel and Related Studies Center kwa mũthuri ũgwĩtwo Charles Gakuo makĩria ma mĩaka 35 akoretwo mwarimũ. Tũraria ũhoro wa kothi cia moko ugendi na mikawa. Mr. Charles Gakuo, CEO na mũrutani wa Air Travel and Related Studies Center Karen. Kamau. Good morning. Mbudu wakiuma muno takarithia gĩthiĩ Nyeri. Takarithia gĩthiĩ Nyeri. Nĩko yũmĩrĩria. Nĩko yũmĩrĩria. Ona ciathira kara. Ona ciathira kara tuyũmĩrĩria nyũmba itũ. Ona gwathi ũrĩa kũrĩthie nyũmba itũ tuyũmĩrĩria. Wĩ mũhoro. Ndĩ mũhoro ndĩ na ũru. Ndĩ mwega. Nĩroneka. Ndiagĩcoka. Karibu sana. Asante sana. Ukoretwo atia? Wega muno. Tũrathomithia. Na tũrĩ o hau rĩ. Our tourism nĩ roka wega. Twina very good high season twetereire na maundu ni mega na ngeithi nyingi kuma Karen ne ndaciamukira kuma kuri arutwo nawe andu a wira tutawira nao oigatire oka guku ngeithi last week muthenya wa kana Thursday ndari Karen twatindire Karen twakinyire kuo rucine tene muno na tukiuma kuo miaraho riu no ngwire Karen ni kundu kuhana atia ni weru taringi kundu guthaka kwirera ria kundu ku Air Travel and Related Study Center ikorago for the last 35 years tugithiete kuma stage to stage no dukire Karen boarding na wakioneire ni kundu kwega security ni njaga maundu mothe ona parapara ni pio yani reke juge atiriri ndionire thina muinge kuo gutire na kundu gwikaru wega ni ukiwe security and everything neguo kundu giria atiriri Kamau I want to be a boarding school neguo ciana cioka gwakwa yakorwo ikimenya ati ona muciari ni agakorwo na peace of mind ati mwana ucio ni araroneka ku kuria Air Travel and Related Studies kabisa riu tatwire atiriri industry no ri no amigweta haria kiambiriria-ini ri ha irorete nako wira uyu wanyu wa ugendi wa mikawa thiini wa thi na thiini wa uko Kenya ri twihana urorete nako wira uyu ni kwega muno Kamau. The industry is picking up. Taru ngirora twi mwezi wa June. Tugithie July. Twaje high season itu. Kinyo November. Wali na managers ya mikawa, kana na ndege na wali na travel agents na tour companies. Makwira ati July, August, September full. High season. High season. Wega muno. Na the rest of the world Nukiwa thini ngoragwo na ciana ndoraga kuria nja out of the country. The rest of the world ni marenda ciana kuma Africa muno. Personnel, trained personnel. Wadi kuria Europe, tondu Europe marena kindu tagatiriri an aging population marakura. Tugatire wo Kenya. 75% ya Kenyans ni youth, 35 and below. No kuria ni opposite. Kwa mena problem ya adu awira. Kwa industry ni good. Domestic, Kenya, and out of the country. Good. Tareke guri kiuria na haha ndagike no emwe ni ukuriho ni kimuri. Tajira tiriri tuna mwiroreri Charles Gakuo. We ukoretwo horo-ini wa githomo miaka mingi. 34 45. Daichi cukuru nyingi ni hingitwo guo cia high school. Ni turonire kure utumici uria kurathire.
mwana arenda atia mwana endaga atia society ni haifeirite yani tatwaririe ta mundu koretwo githomo-ini maundu megi githomo ruti gia college tucoke the hanini aya ma form 4 tondu nio maricoka guka gwaku ni ngoragwo na one riu kama guthiaga atiriri mwana uria ngoragwo ngiona ni akoragwo arite through form 4 agakirikia no maraguka kuria gwakwa cukuru ri ni no gakwena disconnect ikoragwo iho number 1 kwirugamia meiki mundu kiumbe tugatohana gatani ati ni guthii na wiro Kamau kuma riu we uri wa uko Air Travel and Leisure Study Center umenye ati uri mundu mugima riu no kinyite handu ha kwirugamira tondu the career is yours niko ona ningorago ni nyonaga makona disconnected mwana ucio ndukarore miaka yake peke yake no ndari aratigwo ni nyina kana ni ithe wega they are still attached na kuma toithura ni hau ni hakona hena problem no kimagine ugithie high school it is even worse na niguo gatiriri ngiwa kama ni ama disciplinarian hinde ciothe nigora wona problems cia kuona ati ukare kamwana amenye ati riu this is a career now na munake muciari amenye ati this is now digira mwana oyo moldi to mold mwana ri ni kuri support ya mwana no gwere kama wati 5% ni mko ma support mwana in the case of discipline there are disciplinary cases ala mko mwana wa shukuru ri ni 5% ala mko mwana wa mwana kana hite kada hitie they are 95% o problem ko yumeta na mushi ni gotora gyate ni mutumia oge muhujia how come muyugate ndo mwiko na grills na kina shuma na adu how come ona mushi kwena na shumari why don't they ban mushi mashina gashukuru neki it is not about security ni moi uria mareka no expectaga support ya mushiari tweko support ya mushiari yeho koguo for heaven's sake Kamau to relax ciana cidiko ikumenya atiriri they are now over 18 they need to be dependent the body gatiriri mo makihiga cukuru mwathie ko twathi mucie ngamura kae mwe mucie ngamura mutire mucie ko ni kwa you dad and your mom ukitha ku cukuru wa Air Travel and Leisure Study Center nigu wake mucie wako you need to differentiate tondu mauro ni mathiete ni over 18 no rugo kuthere I think it is the same problem rehagwo at college level you mete primary secondary and college level universities no rugo na a very big advantage at their boarding school ni da ko matara the good thing about a boarding school ni atere Kamau ona mari ke school create wa formal education kuma da geresia do kinya 4:00 over the weekend and after 4 ni ukoro urena obado ukamonia exactly uria guthia ni go produce kede gutagwa atere an all round person negua kuona Air Travel and Leisure Study Center always number 1 aligede shaki mataifa always number 1 hali industrial attachment to rejoy at if I was not a boarding school Kamau I cannot guarantee industrial attachment negua ndio wa mitu haya good thank you cigo cione jaga muno ni cigo cia goro kwe muciari na kwe mwana thank you wagwegeranio shaki mataifa hihi mwikithaga igeranio ile konano kuri rera jire cukuru yakwa kama udane na 4 pillars ya mbere giwa atiriri no nginya njikegeranio cia kimataifa ngithie kuri body itago o kiama gitagwo International Air Transport Association IATA kekura Canada Montreal ngimara atiriri mia on grade guthomithia ciana ili utagabera anywhere in the world makehe license of all magike inspection ya ona kinaki makehe license ngiri kore kigitagwo ICM kiri kole London ICM the Institute of Commercial Management London ngimara the same makehe marua nikio ndugakoragwa kwa Kamau mwana ono mwe agithinika nikiri utagwo industrial attachment tondu wariri mathomete at international level nikio koragwa kwa Kamau ati dominated 18,000 students so far for the last 34 years na half of them matire Kenya they out of the country mararuta iraja ndio wariri that international qualification if the other colleges magi kogo direka ati they also get international recognition magi mana international qualifications ri maundu ma mena tu na mama kwaga mawira thiini wa Kenya ri tondu magwithie nja wa bururi ri no majihanyi nema so that is the first pillar international qualifications kede giwatriri na ni hinya kyo rewa gihoro wa boarding
nende heanaga na guarantee industrial attachment personally. The do network work ya 34 years. My students are disciplined. Nende moyaga rusini ngwatwara kuri airport kana mukawa-ini kana travel agent kana tour company kora mararuta hwaini gamoya kama shokia shukuru. Neguo. That is very impressive. Hari mundu uramenya kira gitagwo industrial attachment. Nindi rakwandikira marwa atiriri. To whom it may concern kama gwakangethania kwenda attachment ke amuteithie no. I guarantee the attachment. You are the quality. Yes, in attachment in afata muno. No, it is the last 6 months yako. Na how ni hokamo I can. That is the closest I can take you to an employer. Itodo kwa kila mundu marwari. The attachment ile where does it even start? Ene miaka itinga neguo. That is attachment ni getuge kenge okugete ituge na inya. Ene inya. Ya gatatu ni gukoro dikire a boarding school. Yes. Todo boarding ina very many benefits. Not boarding yate matigithie mucie over the weekend. Madia Fridays and Saturdays. No wega wayo ni riri ni ukorora horwa grooming yao. Punctuality, modumageta mashu na living in a society. Negua maikara hamwe. Maikara me hamwe. Todo koze sitone interpersonal. Kwaraniria, gutueka. They say the magic words. Excuse me, good afternoon, may I, sir, madam, please. Those ones are humble. Negua. Ya kanari ni gwiraga hindisho de ukaguku. We have another college. We have another company tago. Aviation and Hospitality Solutions. Aviation and Hospitality Solutions. Hiyo irutaga biro riko. Yeteketie ciana ciakwa ciarikia guthoma ciorerethi ndimatwaraga nja ya bururi. Serbia is almost happening. Korea, Eastern Europe. Mathi Korea ri maraheo mbeca njega 207,000 per month. Makaheo wa ukoma, makaheo irio ria medute na allowance ya irio ria matari jute. Ucio mushara mwega. Mushara mwega. Kuri na kwajiona about nuthu ya icio it is very hard. Negua. Kuri is a high up country, is a developed country compared to guku. Koguo the half arendere makoro mari Kenya ri ni area for one reason or another matikwenda out of the country. The other half ni area mareja ya fururi. Wadi Qatar, wadi Etihad, wadi Kuwode, all those airlines. Na mikawa the kade Grand Hyatt, kanike, they are all siana shakoneshi nigeku. Good. Shonisho ituge inya air travel and related study center. Mukoragwo kare ni ha. Ruri na namba cia thimu. Namba yako ya thimu. Tondu uyu mwana guthomera gwaku. Namba yako ya thimu ni 0721 380 590. Hiyo niyo yakwa. General line 0721 380 590. Hiyo ni ya shukuru. Dikiri yakwa niye Academy ita ya travel. Ya travel. Ndi yakwa personal. Ya travel Karen. Karen. 0733 604 13.